Sekta ya mĩkawa ĩtongoretie harĩ sekta ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Arĩmi a waru mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nao no hathara maratara. Arĩmi aya maugĩte thirikari ndĩigana gũthingatithia watho wa gũthũrima waru ciao na kiro ya 50, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mage umithio wĩra-inĩ wao. Thirikari ĩgerie kũrora sekta ya ukulima iyo subsidize ya thirikari yumaga 2000 uguo hena allowance nene ona nyendete kurima ringi ngakora ndinahota okorwo ni ta ndawa ndawa ni turahinyĩrĩrĩka muno tondu ndawa nacio cina goro muno uguo ona wendete irio ciaku ikure wega ugakora ndunahota. Kuringana nao kuri na broker mathiĩte na mbere na kũmagũrĩra waru na thogora wa thĩ thengia wa igũtha rĩnene rĩrĩa matũngĩtio nĩ kwaga agũri kuona mĩkawa mĩingĩ nĩ ĩhingĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo ithuĩ nĩtũrahoya Ngai narĩ mũrimũ ũyũ ũcoke na thutha narĩ ũgĩthire nĩguo tũhote kũrĩma tondũ waru twĩna nyingĩ no tũtirona gwa gũtwara tondũ rĩu ongorwo nĩ mabroka rĩ matuĩkire a gũtũhinyĩrĩria tondũ rĩu ongorwo nĩ ikũnia rĩrĩ rĩa kiro 85 maratũgũrĩra ciringi 2000 ona kũrĩ marauga 1800. Rĩu nĩtũragĩthĩnĩka mũno, rĩu nĩtũrahoya tu mũrimũ ũyũ ũcoke na thutha nĩguo tũhote kuona mbeca. Rĩu tene WWF ĩtaingĩrĩte rĩ nĩtwahandaga no tũtiarĩ na harĩa tũngĩtwara tondũ mostly wakoragwo nĩ broker okaga kũgũrĩra ũrĩa arenda, no akũgũrĩre ciringi 5, no akũgũrĩre ciringi 10 kũringana nawe ũrĩa arenda. Tũtiũĩ na gĩthomo cia kuga atĩrĩ ta rĩu he gĩthomo tũthomithĩtio nĩ WWF kuma wahanda rĩ nĩ ũkwanjia gũtara cost, ũgatara cost ya fertilizer, cost ya arĩmi, cost ya ndawa nĩgetha weka mathabu marĩa mothe rĩ ũkona njũgũ yaku ũbatiĩ kũmĩendia nginya ha. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩmwe kĩa ũrĩmi mwena ũcio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Jane Wanjirũ augĩte mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũrĩmi na gũthomithia arĩmi ta njĩra ya kwambatĩria sekta ĩno bũrũri-inĩ. Nĩgetha ũhote kũrĩma rĩ kwĩ maũndũ ũbatiĩ kũrora mũrĩmĩre waku ũrarĩma ũhana atĩa. Okorwo nĩ ta mũgũnda waku nĩ ũbatiĩ kũũmenya, okorwo nĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũhanda ukamenya ũrabatara ũhande na bataraitha ĩrĩkũ, ũhande na kiasi kĩigana atĩa, no nginya ũmenye tĩri waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩu nĩ makaire thirikari kũhũra sekta ya ũrĩmi njeki kuona aingĩ memathagĩra ũboco mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.